Kugeithia wĩ mwega mũno makĩria. Ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ akũmenyereire na nĩ akũgitĩrĩte harĩa hothe ũrĩ. Kama rĩtwa njĩtagwo Magdalene na ndĩ mũhonoku. Ũmũthĩ rĩ, ndoka ngũrie kĩũria. Ndoka njũrie mũndũ kĩũria, mũndũ ũmwe. No gĩcokio nĩ andũ arĩa othe. Mũndũ angĩkorwo maybe wĩna anja kana maybe ndũĩ. Na kĩũria kĩrĩa ndĩroria ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ. Nĩũĩ kũrĩa spiritual husband na spiritual wives maumaga? Na nĩũĩ mokaga mĩtũrĩre-inĩ ya andũ nĩkĩ? Nĩ ũrĩ wakira ũguo tondũ mekuo na nĩ ũru mũno tondũ once wĩna spiritual husband kana wife ndũngĩhikia mũndũ physical. And those ma spirit nĩ moru tondũ nĩ moragaga. No kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũmenyaga ũrĩa mokaga? Nĩ kĩũria kĩa mbere. Reke ngũrie kĩũria kĩngĩ. Nĩ ũrĩ wabundithio kũ denounce maũndũ wekire tene? Tondũ kwĩna agano imwe mũndũ wekire tene na no ikorwo nĩ igũbuataga nginya thaa ici no ndũrĩ na idea. Agano imwe nĩ ta irĩkũ? Nĩ ta rĩngĩ mũndũ e high school kana rĩngĩ ukiwa mdogo tu maybe ukinyĩtie miaka 20 kana ũtarakinya miaka 20 ile tu ulikuwa unapata tu boyfriend kana girlfriend, mukambia gwĩtinangia nĩ ngwendete, mũgaita thakame kana mũkehĩta ũgathiga gũtiga, yani mĩhĩtwa fani mwekaga. No umenye mĩhĩtwa ĩyo nĩ ifuataga mũndũ ũngĩkorwo ndwe sasa sana kwa mtu mwenye haja rĩu ngũkwĩra nĩ takĩ. Ũngĩkorwo ndũrĩ mũbatithie, ũngĩkorwo ndũrĩ mũhonoku biũ, like rĩu ngũkwĩra yes, ũkorwo ndũrĩ mũhonoku tondũ wa rĩrĩ, wĩkoraga ũngĩkorwo kwĩna agano wekire wĩ mũnini, agano icio nĩ ifuataga mũndũ na ũgakora mũtũrĩre waku ũcemanagia ndũigaga kĩhiko either mũthuri waku either ũhikĩte mĩciĩ mĩingĩ kana ũtete atumia aingĩ. Mũndũ nĩ abatie gũikara thĩ ũkeyũria, na rĩrĩa ũkamenya nĩ handũ fulani wa mecire rĩ, mũndũ athiaga mbere ya Ngai na mũndũ oyaga karamu na karatathi ũkandĩka marĩtwa. Ũngĩkorwo wehĩtire na ũyũ, ũkĩhĩta na ũyũ, wandĩke marĩtwa mao. Hoya Ngai tu uririkane, na nikio kwĩragwo ndũgeke maũndũ ũguo ta mũndũ mũkĩgu. Usifanye tu vituko tu duniani kama mtu mjinga. Koragwo tu ukimenya ni ati ureka mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ maũndũ nĩ mecokagĩra no cokaga kũmaririkana rĩrĩa ũkũrire. Wekire maũndũ macio wĩna miaka 20, thaa ici ũraririkana wĩna kĩndũ miaka 35 nĩguo ũrona aya na nĩ mandigaga mũciĩ na nĩ maciana ciakwa nĩ ikuaga na nĩ maũndũ we ũkaga kũririkana. Na rĩu wageria nginya kũririkana marĩtwa kũkona ndiririkanaga acio marĩ tene mũno. So no wega thaa ici mũtũrĩre waku ũgĩikara ikaraga wega biũ tondũ maũndũ mangĩ twĩyohithagia na tũtiramenya. Rĩu kũ denounce nĩ ta rĩrĩ, ũbatie kwandĩka marĩtwa ma andũ acio na ũgathiĩ one by one ũkahoya ihoya na ũkamũgweta marĩtwa ũkeyohorithania nake agano zote, ũndũ wothe mwanaria, ũndũ wothe mwareranĩra ũkeyohorithania, ũgathiĩ harĩ ũcio ũngĩ hivyo mmoja baada ya mwingine ukihoyaga tena. Ikifika kama itabidi hadi ufast, ndũngĩũkĩra ũguo rũcinĩ rũmwe uge nataka kufast na ni fast. Kufast nĩ kwendaga mũndũ eharĩrĩrie, nĩ ta ũrĩa gũkĩrĩo gĩathĩ rĩ, andũ nĩ meragwo mwĩharĩrĩrie. Ona ibuku rĩa Thamari kwĩna pati Musa erirwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai, enda waambie hao watoto wa Israel, ciana icio cia Israel nĩngoka gũcemania nao meharĩrĩrie. Koguo nawe rĩ, ũgĩthiĩ fasting ndũbatie gũkira mũthenya rũcinĩ uge na nimeanza fasting. Hapana. Sana kama umeoleka ama uko na wife ama bibi, ni ũndũ mũbatie gũikara thĩ ũmũmenyithio mwĩre na thikũ 3 kana thikũ 7 kana thikũ iria gũkorwo hena thikũ gũkorwo ngĩhoya nĩgetha onake amenye o mũthuri waku tu kana mũtumia waku tu. Ndũbatie fasting, ndũbatie gũtangathĩra andũ atĩ wathiĩ kũndũ kwĩna irugo kauga Ngai ndirarĩa nĩ day fasting. No, ndũbatie gũtangathĩra andũ tiga mũthuri waku kana mũtumia waku nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mabatie.
tondũ rĩngĩ we si maraika njue atĩ una fast, so no wega kũmwĩra. Rĩu rĩ, ũgakora nĩ ũbatiĩ kwĩharĩrĩria ũgĩthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha ũhoye Ngai akũhe knowledge ũrĩa ũkũhota kujitenganisha na hao watu wa zamani. No nyende tu Ngai angĩgũteithia mũno mũno kũrĩa mũthiaga kanitha rĩ, ahunjia tu makageria tu kũbundithia andũ ũhoro wĩgiĩ kwĩjitenganisha na andũ tacio, tena mabundithia andũ ma spiritual husband na spiritual father na spiritual wives mokaga nigetha ndio watu tu waishi vizuri. Mimi najua, mimi kwanza hizo za spiritual, hizo ma spiritual husband na spiritual wife ni ũndũ njũĩ kũrĩa maumaga na nĩnjũĩ mokaga nĩkĩ, but ukianza kuambia mtu monaga nĩ ta ũramahĩngĩca, tondũ nĩ maũndũ marĩa wĩkaga ũtarespect. Ni mũrango ũhingũraga we, mlango yenye uexpect unafungua wewe. Kaũndũ kanini mũno makĩria, no we ndũrĩ na idea nĩ ngoma ũrahingũrĩra mĩrango thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, tondũ Biblia yugaga mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekaru. Yes, 1 Corinthians 6:20 yugaga atĩrĩrĩ, inyuĩ mwagũrirwo na thogora, nĩ ũndũ ũcio rĩ, teithagiai Ngai na mĩĩrĩ yanyu. Kwa hivyo miili yetu ni hekaru, na the same tu chapter nayo yugĩte mĩĩrĩ ĩno itũ ni hekaru ya Roho Mũtheru. Ona koguo tũbatiĩ gũteithia Ngai na mĩĩrĩ ĩno itũ, tũtibatiĩ kũhingũra mĩrango ya mĩrango iyo those doors, tondũ nĩ ithuĩ tũcihingũraga. Reke ngũgwetere mĩrango biũ tũhingũraga. Mũrango ũmwe andũ mahingũraga rĩ, tũhingũraga mũrango through sex, gũkomakomania na andũ aingĩ. Ũcio nĩ mũrango ũthiĩ ũkahingũra ũtekũmenya, no the more unafungua the more una exchange. Kwĩna indo mũndũ ũcio akũheaga nawe kwĩna indo mũheaga, na no ũkore mũndũ ũcio nĩ akũhe mĩrimũ ĩkoragwo thĩinĩ wa kwao. Ũngĩkorwo kwao nĩ makuaga nĩ cancer, onawe nĩ watuĩka, tondũ mĩrimũ ĩngĩ nĩ ĩgũka through, tondũ once mwakomania na mũndũ mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Indo ingĩ citũmaga tũhingũre mĩrango ĩyo rĩ, nĩ watch pornography. Indo ingĩ itũmaga tũhingũre mĩrango ĩyo rĩ, nĩ watch, nĩ gũkorwo hingo ciothe nĩ wendete watch video romantic, video citagwo atĩa, movie icio cia wendo mũingĩ. Nĩ mĩrango ũkoragwo ũkĩhingũra, na nĩ indo nyingĩ mũno citũmaga andũ mahingũre mĩrango ya gũkorwo atĩ wamenyera ũndũ ũcio rĩ, wĩkoraga sana nĩ wambia gũkoragwo na ma spiritual husband na ma spiritual wife. So ingĩkwĩhoya mũno makĩria, no nyende tu ujiangaliage tu sana kile oraria, vitu zenye unakula unajiangalia sana. To iruga riothe, to kũndũ guothe wathiĩ waheo gĩa kũrĩa ũkarĩa, ti handũ hothe wathiĩ werwo nyua maĩ maya nyua. Koragwo tu wĩ mũndũ wa mwanya, ona ti kaba wĩkuagĩre maĩ maku kana ũkiuma gwaku ũgakoragwo ũrĩte ũkahũna. Andũ tiaga gũkũ nja, watu si wazuri, na reke ngwĩre ndũrĩagwo nĩ andũ a kũraihu. Usifikirie mwenye hakutakii mazuri anatoka mbali ati atatoka US ama atatoka Saudia. Mũndũ ume Saudia oke gũgũthũkĩria haha na nĩ mũndũ ũtoĩ. Hapana, wenye unajua sana ũrĩa wĩ close mũno fiu na ũcio nĩwe ũkũrĩaga. Ucio rani wakoragwo gũkuĩire gasoda kana ka yogurt, anajua unapenda nini, akakwĩra riũa rĩrĩ nĩ rĩhiũhire nyita gaka. Bila wewe kujua unakunywa, unajiingiza kwa mambo zingine. Kutoka hapo maisha yako inabadilika, unaanza kuota vitu mbaya na ni through hiyo chakula ndikula. So Ngai atũteithie tuikare mĩikarĩre mĩega, Ngai atũteithie tutuĩke hata sisi tukue careful, tutige gũkorwo twĩ careless. Ngai atũteithie tu atufunue akili. Na nĩ rĩhoya rĩakwa ngĩkũhoera harĩa hothe ũrĩ, na twĩbundithie more about maũndũ maya ma spirit. Tutige to maũndũ tu ma gũkũ thĩ, maũndũ nĩ maingĩ. Mungu tu atufungue tu akili, tuelewe mambo za spiritual. Maũndũ macio makoragwo na Ngai atũteithie tutuĩke a kũmamenyaga, tondũ ũndũ wothe ũgĩũka kũmanifest ũkoragwo wambĩrĩire icio thĩ ya kĩroho. Thĩ ya kĩroho ũndũ ũcio ũkoragwo wonetio mahoe kĩroto-inĩ
ni vile welewi ndoto nayo inasema nini. Nurona hii batu ndusho koragwo Ngai akuonetie na ndocio wambagirira kuu ugiuka ku manifest guku thi. Hau niho ngumukinyeria ngukinyia video. I hope ni wathoma kaundu kamwe kana twiri, ona nie thomithia video, ona nie urito iri thomithia. Kama nimesema kitu yenye haifai niambie tuthomithanie. Ngina muthenya ucio ungi. Bye bye.